Thikũ nini thutha wa President Uhuru Kenyatta kũhingũra thoko ĩno ya Karatina, rĩu ngucanio ya endia na thirikari ya county nĩ ũhoro ũkoniĩ nduka ici. Makiuga atĩ thirikari ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩkĩmarĩhia thogora matangĩhota gũkorwo makĩona. Makauga atĩ no mende thirikari ya county ya Nyeri ĩkorwo ĩkĩnyihia marĩhi macio. Na nyũmba ici nĩcio irehete thĩna mũingĩ mũno tũtuka. Tondu ona ni ndimukorwo uguo ri no nyende gatuka. County ino ni kundu kwina mbeca nyingi muno. Turiage 3,000 nigetha ona ithuĩ ri tukahota kurera ciana citu. To maratwira meguturihia 10,000 atutingihota guciona. Endia ya makĩarĩria nja ya thoko-inĩ ĩno njerũ marauga thirikari ya county ndĩrĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa kũmarĩhia ciringi 10,000 o nduka nja na 7,000 thĩinĩ, kuona thoko ĩno ĩrakirwo nĩ thirikari nene. Ito turahingũrĩirwo nĩ Uhuru tu nĩ waratwakĩire nĩ ya national ri. Turenda ithuĩ tũgĩũka kuo ri. Turehwo na section. Tutige kũrehwo kĩbubuti. No nayo thirikari ya county kugerera CEC wa Wonjoria Diana Kendi ikauga nĩ watho wa kũngania mbeca wa mwaka ũyũ ĩrarũmĩrĩra na nĩguo marĩhi macio magũithio no nginyagia watho ũcio ũcenjio. What we can do or what we plan to do based on the concerns we are just receiving now is that we can go back now to public participation to ask people really what is your feeling about this rate. Thirikari ya Nyeri ikendekithia mathamire thoko ĩno njerũ kiumia gĩkĩ gĩtanathira manjĩrĩirie na arĩa akwarĩra nacio nduka icirĩrwo thutha-inĩ. The moving of people into stalls is going to be in phase 2 after the public participation. No amwe a endia cio makaregana na meciria macio makiuga mangĩenda gũthamĩra thoko na nduka hamwe na mũtaratara ũrĩa marendekithia. Tũtienda ũguo twenda tũthire hamwe. Oko ni duka tuhe andu a section ya nyanya nyumba ciao na kinyago kiao nigetha wona wotha wale kinyago kaiganira wona wale duka ukaiganira. Mongereire kuga ati mena guoya wa gukungio wara niguo aria mena mbeca kuma nja mone mieke ya duka icio. Tutiyetekera ithuĩ tutuge tutigoka thoko andu angi makuma na kuu nja moke maheo thoko tonio mena mbeca. Tutiyetekera no tuthire kwa Uhuru maguru Nairobi. Thutha wa gweterera miaka makiria yena na mathamire thoko ĩno, kiroto kiu kiugwati-inĩ wa gucererwo makiria, kihonia kia ndũgamano ĩno kĩngĩaga na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.